Wakana kiumia giki na minista wa kigina Henry Rotich niguo atanyitwo gutemania gikiro-ini kia bunge mendekithia ma muhũthĩrĩre wa kigina mwaka-ini wa kigina wa 2018-19. Bajeti ya mwaka uyu riu igitanywo kwongerera ngombo kuma nja ya bururi na guku bururi-ini nginyagia makiria ma shilingi bilioni magana 870 mwaka-ini uyu. Hari shilingi bilioni magana 300 ciri thogora ya Eurobond rita ria gatatu thirikari gwikuruhania na thogora ino kuma mwaka wa 2014. Njira ino rimwe iria thirikari irauga ikugitira Akenya kwanga kwongererwo magoti na njira nene. Magi mendekithitio ri kwongerera magoti ma kambuni iria cikirite milioni magana 500 hari unene nginyagia gicunjĩ kia 35 hari igana na kwongerera magoti kuri kambuni cia nja ya bururi. Na budget-ini ino ya makiria ma shilingi trilioni 3 na milioni magana 7 ministry ya ugima wa mwiri ni imwe ya honge cia thirikari iria igairwo kigina kinene hari makiria ma shilingi bilioni 90. Hari ukinyaniria wa ugima wa mwiri kuri Akenya othe shilingi milioni magana 390 ikiendekithio gutwarithia mutaratara wa ukinyaniria wa gĩtugĩ gĩkĩ. Shilingi bilioni 5 igitanywo kuhuthika hari gukombora mashini na cio shilingi milioni magana 4 cia cessation ya kũhũrana na mũrimũ wa cancer. Na rĩrĩ thirikari cia kaunti hari ugima wa mwĩrĩ cikuhũrwo njeki na makiria ma shilingi milioni magana 8 thibitari ya Kigumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmwe kugunĩka na makiria ma shilingi milioni 18. Hari ukinyaniria wa kuhe mĩmera maĩ tabarĩra ya Kieni yendekithĩirio makiria ma shilingi milioni 130 nayo tabarĩra ya Murang'a ĩkĩendekithĩirio makiria ma shilingi milioni 100. Mũbango wa kũgacĩria ũrĩmi wa maembe ũkĩigĩrwo makiria ma shilingi milioni 15 na ũrĩmi wa mũcere naguo ũkĩgunĩka na makiria ma shilingi milioni 230. Tabarĩra ingĩ nĩ waki wa wabici itiganĩte cia thirikari ta kaunti-inĩ ya Nyandarua, kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Thirikari ningĩ ĩgĩkĩrĩra waki wa macukuru ma kĩũbundi kana TTI ta Gĩcũgũ, Kieni, Teto, Laikipia West, Kabete, Mĩcũki TTI, Mũkũrũ-inĩ, Nyeri TTI, PC Kinyanjui na Thika TTI. Honge iria ciongereirwo kĩgĩna makiria nĩ hamwe na ofici cia mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP ũndũ ũmwe na NIS. Ngiribotera Inooro TV rĩtũroko na Macharia wa Gacũru.